Mbĩa ici na gũtũhe njĩra nyingĩ wakorwo nĩ ndawa na marute kana mathugunde njĩra nyingĩ cia control mbĩa o hamwe na ndinoho nĩgetha mũrĩmi ateithĩke. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma section ya Thiba Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ wega Wainaina wa Kĩariĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga. Nĩ ngatho mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũkorwo tũgĩikĩria oro rĩngĩ, no twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times, enjoy digital life. Ndaciarirwo na wathe ndĩ mũnini. Kũrĩ andũ manyararĩte mũno, andũ mena mawathe, na kũrĩ andũ angĩ nao metha nyingĩ mũno. Wambe wĩĩtĩkĩre atĩ niĩ ndĩ na wathe na nĩ wathe ũtagacenjia. Niĩ ndiĩrĩgagĩrĩra atĩ nĩ ngamera magũrũ. I am a living testimony. Njĩtagwo Martin wa Janet, thabarĩ ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha, ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩ tondũ kĩ? Ndĩkũrehagĩra ndungata ya Ngai. No ũkorwo ũrarĩo nĩ ũndũire na wĩ mũhonoku na nĩ wendete Ngai. Gĩthima kĩa muoyo nĩ kũhe mũndũ mwĩhoko. Simon ndiũĩ nĩkĩ ekire, ndingĩhota kũmenya tondũ ndwari ĩno nĩ ndwari ya kĩni. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu mĩhang'o ya gũthũrimwo na kũgerekwo kabirũ kwa anini erĩ a mũnene wa borithi nĩ ĩtabanirio ũmũthĩ, maabithaa anana magĩkinyia mĩhang'o-inĩ ĩno. Mũnini wa mũnene wa borithi wa ihinda Eliud Lagat na mũnini wa maabithaa a borithi a wathani wa matũra wa ihinda James Kamau nĩ gatagatĩ ka maabithaa anana arĩa mathũrimirwo. Wangũi wa Mũirũrĩ nĩwe wĩna riboti ĩno. Gatano ga kiumia gĩkĩ nĩguo kamĩtĩ ya kũrũmbũiya mabataro ma rũhonge rwa borithi ĩtanyĩtwo gũkanĩrĩra mũnini wa mũnene wa borithi na mũnini wa maabitha a borithi a wathani wa matũra thutha wa gũthũrimwo na kũgerekwo kabirũ kwa maabitha anana ũmũthĩ. Mĩhang'o ĩno nĩ ĩrĩkĩrĩire ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya borithi Eliud Kinuthia. We went through the first stage of